Takamureka ati kuno ndo mukoro mugikondu Nindetirwo ni mwalimu wa class teacher wake akinjira Mama Joy mwana waku ena talent ngimuria niki mwalimu akinjira mwana waku ri riria ndirathomithia ri maita maingi akoragwo inamite ana ndakoragwo ake concentrate na mathomo no muthenya mwe mwalimu akinjira muthenya mwe ndecirie kumukwiriria nyone ni atiekaga no ria mwalimu akwiririe desk ya Joy haria ikarite ni akorire niwe mucore akihurira thimu akinjira Mama Joy ni turakwenda guku thukuru uke wone kibeo kire mwana waku enakio niketha ndugakipuze ringiona mundu ucio ena kindu thiini wake ngigeria gukuria talent yo okira kiothe anjiraga ngagura riu yathire high school ri agituika mo advanced akiambia gu support nginya ni arimu tone amacorago namo korwo ni ta nguira meinaga nacio thukuru kana gu perform ni wa designaga na karibo no na riu riria arokire akiuga ni kurikia ikoroka covid ri warathire ona mbere na gucora ndena ta talanta ndina mubango wa kuthie university mwena wa Buruburu sukuru etako Bifa nibo ndenda kuthie ku advance bound wa makwa ma arts na niketha wona ndagira bio enjoy ni maundu ni mekwagira na no nyende uteithio tigwa tikuna mbeca tondu maundu ma arts we goro muno ta Bifa yo ina goro na nikio nginya ndirathondeka indo ici ngiendagia niketha mbote guteithia nginya aciari kuri babici kasiba go kabora niketha ndi muteithiriria.